O rĩngĩ mwĩroreri, ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ. Rĩu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, areke njambe nguguthũkie nginya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa mbica cia mũthuri ũyũ mũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 90 cigĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo cigĩthiũngũkĩte kũrĩa nenda-inĩ, na andũ magagĩkĩonania atĩ makĩrĩ na tha nyingĩ mũno, kuona atĩ mũthuri ũyũ agĩkoragwo agĩikara maica ma ũkĩa mũnene mũno, kuona atĩ ona nyũmba yake rĩ ĩkĩrie kũmomoka na ĩkĩrĩ na mĩanya mĩena yothe, ona mabati kuona atĩ nĩ matũrĩku. Rĩu Karango wa Mũraya, thutha wake gũgĩkorwo agĩcemanĩtie na mbica ici cia mũthuri ũyũ, nĩ aragĩkorwo akĩringwo nĩ tha nyingĩ mũno, na aragĩkorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook: "I wish someone can tell me where this man is. I know I can be a blessing to him. Ruiru Mabati Factory, hapa mnaonaje?" Koguo rĩ, Akarango aragĩkiugire atĩ narĩ korwo agĩkorwo akĩona mũndũ ũngĩgĩkorwo akĩmwerethera kũrĩa mũthuri ũyũ agĩkoragwo agĩikara, harĩa agĩkiugĩte atĩ no akorwo wa kĩrathimo kũrĩ we. Na oho aragĩkorwo agĩtag kambuni ya mabati ĩrĩa agĩkoragwo akĩrutĩra wĩra, kambuni ya Ruiru Mabati Factory, njĩra ĩmwe ya gũgĩkiuga atĩ Karango arakĩenda rĩu akorwo akĩakĩra mũthuri ũyũ nyũmba. Na rĩu nĩ akĩohete thabarĩ ya gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Baringo Central, kũrĩa mũthuri ũyũ agĩikaraga. Mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya akĩandĩka post agĩkiuga atĩrĩrĩ: "I'm in Nakuru on my way to Baringo Central to meet this mzee. May Jehovah grant us journey mercies and may this be a new beginning to this senior citizen. Many thanks to Honorable Ayub, the area MCA, who have agreed to partner with us to change the life of this mzee. Nikifika nitawaambia wapendo." Koguo rĩ, Akarango wa Mũraya nĩ akĩohete thabarĩ ya kũmũtwara nginya kũrĩa mwena wa Baringo Central, kũrĩa mũthuri ũyũ kũrakĩrĩkana agĩkoragwo agĩikara. Na oho rĩ, Karango wa Mũraya nĩ agĩkiugĩte atĩ makĩrĩ na ũnyitanĩri na MCA wa mwena ũcio, ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Honorable Ayub, ũrĩa agĩkiugĩte atĩ nĩ agũgĩkorwo akĩnyitanĩra na Karango wa Mũraya magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩteithia mũthuri ũyũ na mũtũrĩre wake ũgĩkorwo wa gũgĩcenjia. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, tũgakĩwish Karango wa Mũraya all the best. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũ update ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kuma kũrĩa mwena wa Baringo Central. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.